Mĩario ya mũtongoria wa Azimio Raila Odinga muthenya wa ira kĩgomano-inĩ gĩa thirikari cia matũra nĩ arakorirwo agĩikia mũhwa arongoreirie barothi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Meg Whitman ũrĩa wĩrĩga kuga muthenya wa iyo atĩ gĩthurano kĩrĩa gĩekirwo mwaka-inĩ ũcio ũrathirire gĩtiarĩ na maroro, kĩarĩ gĩthurano gĩtheru biũ, nginyagia andũ arĩa mokĩte kũrora gĩthurano kĩu nĩ moigire kĩarĩ tiki. Nĩ mĩario ĩtanakenia Raila Odinga hĩndĩ ĩrĩa araheirwo mweke wa kwaria. Arerire Meg Whitman, tumia ũrĩa nyokabi endete kwĩra mũndũ arakara, kana waga gũtumia nĩ tũgũkorwo tũkiuga ũcokio kwanyu. Nĩ mĩario ĩracokire ningĩ ĩrokĩrĩrwo mũno nĩ atongoria kuma thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza matongoretio nĩ gavana wa Naikuru Susan Kihika maroiga Raila onake agĩrĩirwo gũkira, ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩingĩrĩra barothi ũrĩa maroiga ona gũkorwo nĩ barothi wa Amerika nĩ ta barothi ũrarũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya, tondũ wa mĩario yake ĩrĩa ĩronekanire kĩendia Kenya ta bũrũri mwega mũno wa kũigithia. Hena mbica Meg Whitman, mbica thaka mũno karatathi-inĩ gaka ka mbere, na hena mbica nayo ya Raila anyitĩte kamũthĩgi kũrĩa mwena wa Eldoret akĩingĩra kĩgomano-inĩ kĩu gĩa thirikari cia matũra. Rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio nginya karatathi-inĩ gaka, na mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩa thaa ĩmwe nĩ ũkũigua ũrĩa atongoria maroiga. Tarĩu Kimani wa Icũng'wa kũrĩa mũtambo-inĩ wa Twitter anegenetie mũndũ ũgwĩtwo Raila mũno, mena minista wa maũndũ ma nja ya bũrũri mũthuri ũgwĩtwo Alfred Mutua. Nĩ ndahinyia karatathi ka mbere na gakana, no twathiĩ kũrĩa ningĩ uacini Gĩcũĩ andũ nĩ mawatunyirwo mbeca ingĩ nyokabi.